The legal team are advising and guiding. Nĩ mũthia wa nganja iria ikoretwo ho ciĩgiĩ ũrũmwe na mĩthingi ya ngwatanĩro ya One Kenya Alliance. To ensure that all the pages are signed. Na kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ njerũ merekeire gĩthurano kĩnene mweri wa kanana. Thutha wa atongoria ngwatanĩro ĩno gwĩkĩranĩra kĩrore ngirimiti ciĩgiĩ cioneki, mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo. Hoka nĩ ũnyitanĩri wao na ngwatanĩro ingĩ. The One Kenya Alliance coalition agreement is signed. The market waters of coalitions in Kenya is lack of transparency, that you're laughing with somebody and signing, and they have a dagger to your back. In Oka, we have said we cannot maintain unity if we are not completely open. I believe soon after this, the legal team will be moving with speed to register the first coalition agreement. If you look at each one of these principles, each one of them have something to add to the building blocks. I'm not lost. I'm in the right place where my heart belongs. Matongoretio ni Kalonzo Musyoka wa Wiper, Gideon Moi wa KANU, Cyrus Jirongo wa UDP, Martha Karua wa NARC Kenya, David Ochieng wa MDG, na Irũngũ Nyakera wa Farmers Party. Maugĩte ngwatanĩro ĩno ĩna arũmĩrĩri no hoti o ta ngwatanĩro iria ingĩ. And we are set. If others don't want to engage, we are ready to go to the wire. If they go on well, we will be a bigger team. If not, this is a good representation of the Republic of Kenya. Ngirimiti ĩno ĩgĩkĩranĩrwo mũthenya ũmwe mbere ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩtabanĩtie mũcemanio kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda wa gũkanatangatha nũ ũkarirũkia bendera ya gĩturwa kĩa president gĩthurano kĩnene. Maitho mothe makĩrĩgĩrĩrwo kũrora kana hihi atongoria ngwatanĩro ya Oka nĩ magekinyia na kana hihi nĩ magatangatha mũrũgamo wao. I think after this nothing stops us. If we find that people are intolerant, people don't want to listen to others, we are set with the instruments. But we are ready also to have dialogue. We go to a larger coalition. We don't want to be told this is predetermined. Yes. We want total openness, mutual respect, and equality. Thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩrĩa ĩkuĩte cioneki na matanya ma ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, kĩũria nĩ hihi nĩ mekũiguanĩra marĩkie kũmĩigĩrĩra metha-inĩ na ngwatanĩro iria ciothe marameranĩria mata makĩria hoka nĩ Azimio la Umoja. Ngiribotera Inooro TV kuma Virarosa Kempinski, mũciĩ mũnene wa Nairobi, Nzagwo Njenga Wambui.